Arĩa makũmĩrĩria ruo momĩrĩrie, na arĩa matakũmĩrĩria maume, tondũ gũikara kĩhiko-inĩ na nĩ ũragerera maũndũ maritũ ti wega. Ĩĩ, kaba kwehera. So kaba kwehera, tondũ Triza nĩ example ya atumia arĩa morĩte mehereire ihiko na magatuĩka successful, nona. So Very true. Ahingĩrĩirie maũndũ maingĩ thĩinĩ wake, nona, atĩ nĩ ũndũ wa kĩhiko. So ta mũrore thaa ici ũrĩa ahana. She's so beautiful, she's Award icio the best. ũrareherwo, ũngĩrareherwo ũkĩrĩithia ng'ombe Ona no na ngũkũ so na mbata mũcinga. Ona nĩ egũciona. Ndangĩciona, wandi araruta kũ? Congratulations nĩ ũndũ wa courage ĩyo. Mũrĩmi njorua. Yeah, mũrĩmi. Nake Icio nĩcio award iria biacara. ũngĩrareherwo. Mũgambo wa You're the mũrĩmi. best. Mũgambo wa mũrĩmi nĩkuo angĩraruta wĩra mũno. Uu, atĩ mũgambo wa mũrĩmi. Ngai. Kwĩna mũmenya ndĩ celeb, kwĩna award ndĩratinda ngĩrwo, nderirwo, "Liza, tumezunguka tukaona huku wewe ndiye a good influencer wa saa mwenye anakula." Eh, Na hapo nakwambia no una ni kweli. unaenda nayo. We, Utapita wapi nayo. wapi, ndũkariganĩrwo Hiyo hakuna kuvote, walinipigia leo wakasema hiyo hakuna kuvote. Hiyo inaenda na Triza, hiyo tulisema Yes. Esther, hi. Twaragia non stop. Best Esther, hi. influencer. Nenge na nĩ ta international, tondũ ndirikana nĩ ndamĩthiĩte hĩndĩ ĩngĩ ndarutaga na kambuni yetagwo Royal Acres, na Royal Acres moirwo gĩkombe. Waliniambia, "Triza, wewe sasa hiyo ya influencer unaenda nayo. Tuliangalia tukasema hakuna mambo ya kuvote juu hiyo ushachukua." Walisema hiyo ushachukua. Nakwambia we mama. Trizona, ndũkamenya ũgĩũka gũkũ, ndakwĩra ũgokĩra mũthenya ũmwe ũkore tigiti ĩgwetereire. I'm telling you. Aima. Aya, turekei It will be twenderie. very smooth. Esther. No athiĩ kũgeithia rĩera-inĩ, ndũkariganĩrwo. No nginya andũ a majuu ngamwĩra hi, watu wa majuu, hi. Sabina, nĩwona nĩ twarũgwo rĩu e majuu nginya twari. Ĩno ĩkĩra.